nona itire na thoko ona ng'ombe icio ni irarega na ni maika maingi ngagicithakaria ngagicitungata na njira nene muno. Kabici Moro kugurwo gatagati ga ciringi 2.5 arimi magiteta guthi hathara nene. Arimi macani gatundu ya Rugongo gukira ikinya ria guthurirwo atongoria ni thirikari. Na athii kuhonoka gikuo thutha wa bathi kumuda mwena wa Girigiri barabara-ini ya Nairobi Kampala. Ni tariki 7 mweri wa 12 mwaka wa 2024 kunyitogeni mwirori wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma umuthe rita riakwa ari wa Karua Nyitu muturite na njira ya Shiko ni Liz Wangari na riutigire thini wa mohoro maitu. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni oretie mabũrũri maria mari gĩtaro-inĩ kia Afrika ya irathiro metikire kunyitirira kioneki kia Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kia mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ngwatanĩro ya Africa. President aikitie ritana riri hindi ya kuhingura ikereka ria 14 ria mathako ma abunge gĩtaro-inĩ kia Afrika ya irathiro maria marakorwo magĩthi na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ. Wambui wa Macharia niwe wina riboti ino. Mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo ambunge matanyiheire 3,500 kuma ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro monganĩte ikereka-inĩ ria 14 ria mathako ma ambunge. Akiruguria mathako maya, President William Ruto noria nowe muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri maya augĩte bata wamo munene nĩ gũthiminda makĩria ndũgũ gatagatĩ kao. And the significance of these games transcend sports. They are a powerful symbol of our core values of unity, teamwork, collaboration, positive competitiveness, and a shared ambition. Na ritanjire imwe ya kurumia ndugu ino, President ni anireire wuiguano gatagati ka mabũrũri ma Uganda, Rwanda na DR Congo wa gutigirira reri ya SGR ni auma Naivasha na gutwikania nginyagia mabũrũri-inĩ maya. Kenya's contribution to the growth of EAC are grounded in the vision of an interconnected and prosperous region. By leveraging the vast resources and potential of our people, we can transform East Africa into a global economic powerhouse. Tukiwa hapa leo, tunajivunia lugha yetu ya Kiswahili. Hata hawa ndugu zetu Warundi ambao wameongea hapa Kifaransa hawaelewi Kizungu, lakini Kiswahili wanakielewa. Oho President noete mweke ucio kuhurira ndebe uria wari Prime Minister wa tene Raila Odinga akimerira ari no hoti wa gutwara na mbere gitaru giki wona iyukia giturwa kia muikarĩri gĩtĩ wa commission ya ngwatanĩro ya Africa. In our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Mathako maya matanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tugithi na mbere ni ati munini wa President Kithure Kindiki ni arutire mukana aria marenderia ciana cia thukuru dawa cia kurevya matura-ini riri mahingite thukuru. Akiaria ikereka-ini ria kere ria mahenya ma gutwa ng'ongo Chepsaita County ne Uasin Gishu, Kindiki oho ni akumithiti ciiko cia njoragano iria iratungio atumia, akiuga thirikari ni yarire mitaratara ya gucihukia. Ruto wa Buthia ni wina riboti ino. Munini wa President Kithure Kindiki ni yumirĩtie gũkũmithia mũtugo wa wendia wa dawa cia kũrebia kũrĩ ciana matũũra-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũmaunĩra ritho, aciari makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana makĩria rĩrĩ irĩ mũciĩ. Akiaria rĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mahenya ma guta ng'ongo ma Chepsaita County-inĩ ya Uasin Gishu,
Kindiki oho nĩakomithitie mbara iria irerekerio atumia, akiuga harĩ bata atumia maheo gĩtĩo na ũgitĩri wa kũigana. Na tugithii na mbere ni ati arimi a mboga mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni macakaite guthi hathara kumana na thogora wa thi uria maragurirwo mboga naguo thengia ya gwitirira mbeca nyingi migunda-ini na gukuria mboga ici. Wa kumakania ni ati maragurirwo mboga ici gatagati ga ciringi 2 na ciringi 5, undu uria urauma na guoko riri makiri ma Kenya maragirika ni ng'aragu. Joel Kimani wa Njuguna ni mwandiki witu wa Moro. Kwa miaka mingi urimi wa mboga ukoretwo uri na umithio munene hari arimi mwena wa Moro, indi kimera-ini giki arimi aya no hathara maratara kumana na thogora wa igoto uria maragurirwo mboga naguo. Mugunda-ini kwa Johnson Gathogo uria ni murimi wa ihinda iraya wa mboga, turamukora na makiria ma aruti a wira 30 magitahira mboga iria ihinda-ini ria kiumia kimwe igukorwo ikigethwo, indi kieha giake kinene ni uria kio giake gigucoka guitangwo thi ni thogora wa igoto uria mboga ici iragurwo naguo, muciake aragurirwo na thi wa ciringi 5. Ihinda riri ni tumakite muno tondu mboga ni tucihandite na tugacithakaria muno. Mungiroro na uria mboga icio citu ihana kana mboga icio cia kuri ihana na ni maika maingi ngagicithakaria ngagicitungata na njira nene muno, no kimako ni atiriri ni cigite na thogora wa thi uria tutari tweciriria ati no ciuke thogora tocio. Gathogo hamwe na arimi angi matariirie urimi wa mboga ni uri wira muingi ona thogora munene ingigakinya thoko. Ungitara expense kamugurwa kau gukaruta haria wakagirire kuma nathari, angikorwo nathari wakagurire ciringi 2 kana guthie ciringi 2 na thumuni, ugiuka ugikahanda ukienjithia marima ugicimbithia mugunda na ukihanda no gika top dressing no kirimira no turaga uhuraga dawa cia masport cia igunyo cia ume beca haria gakorwo gakinyitie na gakokerekeirio ciringi 20 thiini wa kamugura kamwe. Ici ihinda riri turatinangiria ng'ombe kana mburi nona itire na thoko, ona ng'ombe icio ni irarega. Riu ni uturemete tondu itire na mbeca. Mboga ici iragorwo bei nini ta riu marauga ciringi 3. Arimi aya magiritithanitie thina uyu na utonga wa bururi kuhaguka oro undu umwe na thirikari gwitikiria irio kuma mabururi-ini maria turigainie namo kuingira guku bururi-ini. Thirikari ni tukumwihoya irio ici iroima na nja wa bururi itiganwo nacio nigetha ithuĩ irio citu tuhote undu tungi market. Mwena-ini wake Simon Bogwa uria ni murimi wa ihinda iraya mwena wa Muchorwe guku Moro augite urimi wa mboga ni uri umithio, indi thiko-ini cia ica ikuhi ni wingiriirwo ni broker aria mathukitie mathogora ma mboga. Thina wa mboga ni utukite too much tondu ni watigiirwo market ni yatigiirwo brokers ira cirathi kundu ta Nairobi, Mombasa ciakora kuu mbeca ciina mbeca njega, no cikinya mugunda ri ciratwira mboga itire na ki itire na bei ao kagatua mboga iria nene mboga icio ngiugatigirwo mugunda. Riu ndungiota ku determine mboga icio urahanda ri ukendia mbeca cigana. Ona kuhana uguo mwihoko wa arimi aya ni ati mathogora ma mboga ni mekwambatira mambura-ini maya ma thiguku na thukuru ikihingurwo mweri ukite. Ihinda riri ni ria Dithemba, mahinda maria tutanyaga gukorwo twina mbia cia indo ta ici uguo. Riu ni uturemete tondu itire na mbeca. Maybe gwikinya Januari mboga ni cigukorwo ciina mbeca tondu thukuru ni cigukorwo cihinguritwo na kundu kuingiri ni gukorwo kwina riua. Witikio witukirio iguru hanini ni tondu ni turagiciriria atiriri hihi Dithemba ri inyuĩ mwena kuu matauni mau mena kuu aria mudipendaga na ithuĩ ri ni mugugiciria tondu twi Dithemba-ini.
ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ ũrĩmi nĩguo koretwo ũrĩ gĩtugĩ kũrĩ aikari a Moro, ĩndĩ mwaka ũyũ no hathara maratara mũno makĩria arĩa makoragwo makĩrĩma kabici, ũũ arĩ kumana na thogora wa thĩ ũrĩa ikoretwo ikĩgũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩcokera rivoti ya mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa arutĩire mũkana mũrũrũ wa andũ arĩa marenderia ciana cia thukuru ndawa cia kũrebia. Tũkorwo tũkĩamũkĩra rivoti ĩyo. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ yumĩrĩtie gũkũmithia mũtugo wa wendia wa ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana matũũra-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũmaunĩra ritho, aciari makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana makĩria rĩrĩ irĩ mũciĩ. Akĩaria rĩkereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mahenya ma gũtang'ongo ma Chepsaita kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Kindiki oho nĩakũmithĩtie mbara iria irerekerio atumia, akiuga harĩ bata atumia maheo gĩtĩo na ũgitĩri wa kũigana. We must protect our women, our mothers, our spouses, our daughters, our granddaughters from violent men whose only claim to fame is to hurt women who are close to them by virtue of relationship and family connections. Augĩte andũ othe nĩ magĩrĩire kũnyita itemi harĩ kũhukia mbara ici, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na ihĩtia rĩrĩ nĩ mekuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. All ethnic communities in Kenya, all religious communities and all generations from our grandfathers to our fathers, to ourselves, to our children and our grandchildren. For us to get there, we must make sure that we also protect our women. Oho, arauga thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata kũng'ethanĩra na ciĩko ingĩ cia ũhagũku ũgitĩri bũrũri-inĩ. There were some characters called bandits. Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Baringo, Laikipia, Samburu. In the last 2 years, we have waged a war to dismantle those dangerous criminals because they were destroying the future of our country and destroying the peace of our country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Nĩ ngatho Nduta wa Buthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a cai kuma Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũrehagĩrwo atongoria erũ matarĩ arĩmi kuona kũndũ kũngĩ nĩguo marakorwo magĩtwarithia ũramati wa ũrĩmi na thũgũrĩ wa cai wao ta ũrĩa atongoria amwe a thirikari marendekithia. Makiaria hĩndĩ wa mũcemanio wa itinga rĩa Theta, arĩmi maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũthoga ũrĩmi wa cai na njĩra nene na gũthinĩkania arĩmi ta ũrĩmi wa kahũa ũrĩa mwandĩki witũ Werũ arakorwo agĩtarĩria. Mbũkĩrĩra nĩ cithiĩte na mbere na gũtũngio ikinya rĩa thirikari kwenda kũingĩrĩra ũrĩmi wa cai na njĩra ya gũtwarĩra arĩmi arũgamĩrĩri a matinga mao kuma kũndũ kũngĩ mũgarũ na arĩa methurĩire. Akũria mwena wa Gatũndũ ya mũhuro makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthoga ũrĩmi wa cai na njĩra nene amu noguo ũtigĩtwo wĩhandĩte bũrũri-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro ithuĩ tũtangĩtĩkĩra tondũ indo ici cikoragwo ci inheritance, ikoragwo nĩ mũciari agatigĩrwo nĩ ithe, niĩ na niĩ ngatigĩrwo nĩ baba, no ũcio ũngĩ agagĩcoka agagĩtiga na niĩ nĩ ngagĩtigĩra ciana ciakwa. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa itinga rĩa Theta Gatũndũ ya mũhuro maugĩte o marenda gũthiĩ na mbere na gwĩthurĩra arũgamĩrĩri ao na arĩa moĩ thĩna ũrĩa mahĩtũkagĩrio nĩ merĩ na mũrũri. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra director oime na nja oke atũthondekere macani maitũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa makoragwo me thĩinĩ wa macani. Nĩ sector ĩkoragwo ĩna ũritũ mũnene mũno. Kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA bũrũri-inĩ na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ director wa itinga rĩa Theta David Shoho, augĩte ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩteithĩrĩria arĩmi naguo nĩ kũmahe bataraitha ya thogora wa thĩ na kwandandũra thoko ya cai. Factory rano independent no tũteithie ũhoro wa marketing na ũhoro wa subsidy, thirikari ĩteithĩrĩria mwena ũcio through our ambassadors and through the T-boat, na nĩtũrona market ikono ithi expanded especially ũhoro wa market ya African continent. Gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Theta Charles Wanyoike augĩte kumana na mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩ marengete ngarama ya gũthĩa cai na ciringi mirioni 41, ũndũ ũrĩa ũgũtũma arĩmi mathiĩ na mbere na gũkinyĩrwo nĩ baida nene. Na njuge mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire ku reduce cost ya production. Rĩrĩa cai ũthĩagwo nĩ kũrĩ cost ĩkoragwo kuo
either mwena wa ngo kana mwena wa thitima kana mwena wa machinery leo ningi ona aruti a wira ni kuri cost ikoragwo kuo na mwaka ucio ni turahotire ku reduce cost kuma kidu 285 million to 244 million. Arimi riu marathingata thirikari ati ikinya ria kumarehera atongoria matethurire ria kuharagania sekta ya cai guku bururi-ini ta sekta icio ingi cia kahua na pyrethrum. Ngiribotera Inooro TV kuma Mundoro Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni rugamite na murugamiriri wa budget Margaret Nyakango thutha wake gukirira na kurota thirikari imwe cia county ni undu wa gukorwo na account kihiri cia bengi undu uronania dalili cia ungumania. Mwaria wa EACC Eric Ngumbi augete ripoti ya Margaret ihanite maundu uria mari akiruta mukana ati no meguthi na mbere na guthuria account irira korwo igicukirwo ungumania na kwendekithia thitango oro hamwe na gucokia kwa utongoria wigwatirwo mugaru na watho toria wa Ngui wa Mwangi aratariria. Thutha wa kanjo ya magavana gukirira murugamiriri wa budget Margaret Nyakango ni kumorota akiuga kaunti imwe na makiria ma kaunti cia bengi 300 undu uria waya gukorwo ni urahuthika kugumia mbeca cia muingi. Riu commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni yumiritie kuga uhoro uyu Nyakango ahithuritie ni wa ma. From where we sit as EACC, the controller of budget is right. You cannot justify why a county government needs to maintain over 300 bank accounts. The only reason why a county government would maintain such a huge number of bank accounts is to facilitate theft of public funds. Ngumbi erite magavana handu akwambiriria gwitetera mafatie gwikirira maundu maria murugamiriri wa budget yorotete ni gukorwo matarathie wega riboti-ini yake egie mbeca cia county. Despite the efforts that EACC and other government agencies are making, there is still a lot to be done, particularly in the county governments where most of our governors who are supposed to ensure prudent utilization of public resources are presiding over corruption, allowing theft of public funds. EACC maugite ni mekuerera riboti ino ya murugamiriri wa budget na mambiriria uthuthuria kaunti-ini iria ciorotetwo igicukirwo ungumania wa mbeca cia muingi niguo moe makinya kiwatho. And where persons are found culpable, we will recommend prosecution in addition to recovery of property that has been acquired in an unlawful manner. Murugamiriri wa budget Margaret Nyakango ni ehandite na riboti yake akiuga maundu maria aheanite eketagwo thutha wa kuringithania riboti cia county na iria cia mutambo wa gutereba mahuthiro ma thirikari wa IFMIS. The reason why we are asking these questions are very valid. We need to know who operates these accounts and what are the activities around these bank accounts. Yeah, I'm happy that the governors feel that we need to do something about these bank accounts, because we cannot have total strangers operating bank accounts right under our noses and not be worried about it. EACC hinyiriria ati ungumania wa mbeca cia muingi kaunti-ini ni undu ungiaga kung'ethanirwo naguo uraiga utamburukia wa mahinya matura-ini ugwati-ini wa kuhotoma. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Maafitha a borithi mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Naikuru ni mambikite uthuthuria iguru ria mutino wa bathi imwe ya kambuni imwe ya ukui wa muingi bururi-ini iria iguthiaga ithwiro ria bururi kunyita mwaki na ya muda hakuhi na ceceni ya guthima uritu ya ngari ya Gilgil. Kuringana na riboti iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Gilgil, bathi ino inyitire mwaki mathaa-ini ma thaa 3:30 ruciini hakuhi na runyanjara rwa Kigio iri thabari-ini ya kuma Nairobi guthi Kampala, Uganda. Bathi iyo yuma na athii 23 hindi ya mutino ucio no ni mahotire gwithara gutari ono umwe ugurarire, na riu maafitha a borithi ni marathuthuria ngari iyo na ngero iyo. Na rivoti yo niyo tukwamba kuhumuka nayo twambe twamukire ndumiri ciganano cia wonjoria ni turacoka tucokererie ndugakorara.
Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ aciari arĩa matanaheirwo na ciana cina mawathe nĩ morĩtio matigage kũhitha ciana icio nĩguo magateithĩkaga. Mũthikabu wa kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya gatagatĩ Timothy Gichere augĩte kũrĩ na aciari aingĩ mahithĩte ciana ciao na nĩ ũndũ wa mawathe matiganĩte, akiuga he bata kwĩtĩkĩra na kũrera ciana icio o ũrĩa kwagĩrĩire Toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũria wa ibuku rĩa Timina Charles rĩrĩa rĩretwo Gift from God, rĩgĩteithia aciari ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa magĩa na mwana wĩna wathe na ũrĩa ciana icio ciagĩrĩirwo kũrerwo. Mũthikabu wa kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya gatagatĩ Timothy Gichere orĩtie aciari arĩa marĩ na ciana iria ciĩna mawathe kwaga kũmahithaga na mamahe ũreri ũrĩa mabatie amu nĩ magitĩirwo nĩ ihoto ciao. No ibuku rĩrĩ na experience ya mũtungatĩri Timina mena mũthuri wake nĩ ũhoro wa kumĩra na kuonania gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai aheanĩte, na ũndũ ũcio ndũgũtũma andũ acio mone tarĩ andũ arume kana ta andũ ameneku nĩ Ngai, no makona nĩ kĩheo maheo marere. Rũgano rwa mũtũrĩre wakwa nĩgetha nduĩke ũteithio kuri angĩ mara struggle uria nda struggle-rire na nginyanagia hau nginyete. Ni ũndũ ũcio kiandika ibuku titled A Gift from God. Mwana wothe nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Kũringana na Gichere, kwĩna aciari makoretwo makĩhitha ciana iria ciĩna mawathe, akiuga nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwarĩrĩrio na thirikari yũke na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ciana ta icio na mũno makĩria aciari ao. Tũkũhoya mũno magerie gũ-support ciana cia mũthemba ta ũcio, na nĩ ciaragwo cia mĩthemba mĩingĩ iria ciĩna mawathe ngũrani, ona kwĩna andũ mena mawathe ma meciria, na koguo no tũkũbatara kũma-support na kũrũgama hamwe nao. Mũthutũkanio na kwagararwo ihoto nĩ mamwe ma mathĩna marĩa aciari arĩa matanaheirwo na mwana wĩna mawathe makoretwo magĩtũngio matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ mekore na mĩrimũ ya meciria. Aciari na caregivers ũrĩa othe mena ciana ciĩna mathĩna matiganĩte magie na rita rĩa kũmenya mwana wothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na rehagwo na gĩtũmi nĩ Mũmbi. Na hĩndĩ ĩrĩa ona aciari acio mateithĩrĩrio kwamũkĩra mwana ũcio o ũguo ahana, ona makanitha-inĩ nĩ mamatwaraga, ona nĩ mathianagia nao nduka-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe megũthiĩ na magĩthiĩ kwao gĩcagi. Aciari no morĩtio metĩkĩre gũcokia ũndũire wa ciana ciao gũthomaga mabuku na kũmahe ũgĩ wa kĩmũtũrĩre makĩria rĩrĩ marĩ mũciĩ. Na icio si nyingĩ mũno cia ũteti na ũteti ũrĩa umwe ũtaraka tondũ ũteti wa irumi in the social media, na maũndũ mamwe macio nĩmo maratũma andũ ethĩ makorwo marĩ so busy, but matuĩka busy ngoro-inĩ ciao na meciria mao makaga gwakĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga o Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa Society Wycliffe Oparanya nĩ athing'ĩrĩirie ngwatanĩro ya Society bũrũri-inĩ nĩguo gwĩkũria na gũkũria bũrũri. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University ya Cooperative, Oparanya ongereire atĩ rũhonge rwa Society nĩ rũratanya kũnyitanĩra na university ũcio nĩguo gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma ikundi cia wĩteithia. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũgĩtarĩria bata wa ũthundũri makĩria ma kũigithia mĩtaratara ya Society ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We need a platform where wherever you are able to access on issues to do with any circle, any cooperative society that you require. A platform that you don't need to travel to Nairobi, to the headquarters, to get information on any society. You are able to get that information wherever you are. We are going to have programs through the VC and Vice Chancellor Management and the Senate to develop tailor-made programs for the cooperatives, even those who have no degrees in cooperatives. We have a postgraduate diploma being developed through the VC now for all the cooperative officers in the counties.
Andũ arĩa a ũkũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na kuna matibatie gwĩkĩranĩra ngirimiti o yothe ya wendia wa mũgũnda kana kũruta mbeca bengi-inĩ hatarĩ ũteithio wa hakuhĩ wa mũndũ wa bamĩrĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a ndini makiuga aingĩ nĩ marakungio wara rĩrĩ mĩaka yao yathianga. Ũhoro ũyũ umanĩte na wongerereku wa thĩna ũrĩa ũkoraga andũ akũrũ na thĩna ũcio ũgakorwo nĩ thĩna wa kũriganĩrwo akaruta mbeca na thutha ũcio agakorwo atĩ nĩ gũkorwo akĩrehe hathara nene. Famĩlĩ iria cina endwa ao nĩ itarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa maragerera. Gwĩta thirikari na nigetha ĩre macibũ mũtumia wothe na mũcuri wothe akinyia mĩaka 60 ndageke any transaction hatarĩ andũ othe a family, tondũ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ iritũ mĩaka 5 tũgakorwo ũndũ ũyũ wa kũragana thĩinĩ wa mabamĩrĩ, tondũ mũndũ ũmwe nĩ atigĩirwo mũgũnda agĩtigĩrwo mbeca ci bengi na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũrĩa mũno. Koguo nĩ ngwenda gwĩta thĩinĩ wa thirikari marore ũndũ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũtuga arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ makĩria rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa endia a mĩarĩro thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga akũrũ na arĩa marĩ na wethe taũni-inĩ ũcio ta ũrĩa Thĩũri wa Mbogo aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga akũrũ arĩa me wathe taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie, tana ũrĩa matũngĩtio nĩ endia arĩa marutagĩra wĩra mĩarĩro-inĩ taũni-inĩ ĩyo, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio kĩharo-inĩ kĩa inspection. Mũingĩ hamwe na arĩa me ũhoti magĩikĩrio ihoya rĩa gũtuga arĩa ahinyĩrĩrĩku kuona kaingĩ mationaga mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ nĩ ũndũ wa wagi. Nguo cia kwĩhumba tũmahumbe makorwo marĩ athaka hĩndĩ ya thigũkũ, na andũ akũrũ na disability nĩ tũmaharĩrĩirie mĩtu na tũkamaharĩrĩria mĩcere, tũkamaharĩrĩria kaburungo kega mangĩrĩa thigũkũ na mejibunie gũkorwo marĩ aikari a Nyĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ a mĩarĩro nĩ tuonete wega andũ aitũ tũmanyite tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Tũrĩ mahinda-inĩ maya ma Christmas, nĩ wega mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo ahe arĩa matarĩ ona arĩa marĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩ nĩ aiganĩtie. So twĩ haha ku spread wendo, kũmonia nĩ tũmendete na nĩ tũmonaga na nĩ tũmaiyũkagia. Gĩkundi kĩa endia a mĩarĩro aya makiuga makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũkenanĩra na akũrũ aya arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho. Aingĩ ao nĩ magire wendo mũno thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, tondũ ũngĩrora aingĩ ao ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre makoretwo mena guo, kaingĩ mationaga andũ aingĩ ta aya mara celebrate marĩ hamwe, na koguo hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũndũ wa kũmeta tũkaga tũga celebrate magakena mũno makaigua nĩ magĩa na family yao. Ũndũ ũcio nĩ ũmakenagia na ũgakorwo rĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ. Tũtikiuga it is in vain, tondũ mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩka ũndũ waka o mwaka no tuge atĩ tuonete expansion, tuonete Ngai agĩka maũndũ manene mũno. Akũrũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩaramano ya mĩthere matirarĩ na mũndũ wa kũmatuga mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gũtirĩ mũndũ nderĩrĩrie akuhe na ndirĩ gacokia ngaco ngauga Ngai amũhe na muongerere na mwehererie mĩrimũ. Nĩguo na andũ aya mekĩte magatũririkana mĩarĩro atĩ nĩ marenda ũcio wĩna njotari wa mĩarĩro amakuhĩrĩrie nigetha mone wendo wake. Tũngiuga mĩarĩro ĩtũre ona arĩa mokĩte gũtuoya mbica matũre. Cokerie Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtũririkana arĩa matena hinya ona arĩa mena hinya. Ngai witũ ndĩrahoya aikũrũkie kĩrathimo gĩake kĩhĩtũkĩre moko-inĩ marĩa matũtungata, amarathime meke wega na maramĩrĩ mĩaka irathimo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka wagagu na kĩgirĩko kĩa mũingĩ wa itũra rĩa Rĩacoka kaũntĩ-inĩ ya Laikipia kĩgiĩ igera rĩa kũmahamũrithia mĩgũnda yao nĩguo gũthondekera nyamũ cia gĩthaka njĩra, rĩu rũnyanjara rwa Olpajeta rũtanĩirie rĩciria rĩrĩ na aikari makerwo matige gũikara na hahũ. Aikari aya maugĩte maraikarĩte na kĩmako kĩingĩ no rĩu nĩ mahũmũka thutha wa maobitha a thirikari kũmahe mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũteanĩirio. Tore Gĩthũi wa Wairimu aratarĩria.
Ndumiriri iria irekereirio ni runyanjaro rwa All Pajeta yugite kurari na riciria ria kugura kana gukombora migunda niguo guthondeka njira ya nyamu na ni riciria riratungirio uregani munene ni muingi undu uria uracungiriirie kuriteaniria Inoro litwalaga ndeto oguo cikamemerekio bururi wothe aria mahithiirwo hitho ndumaini ikaumbuka utheri-ini toria yaumbuka muthenya wa umuthi na Ngai amurathime. Kurumirira itua riri munini wa kamishna wa Laikipia ya gatagati Joshua Marete atafanitie mucemanio wa guthereria muingi ati matiethamio kwao. Ni wazi kwamba hakuna mipango kama hiyo ya kutengeneza wildlife corridor katika sehemu hii ya Riacho. Kwa hivyo tunahakikishia wananchi waendelee na kazi zao za kawaida, wasikuwe na wasiwasi yoyote, waendelee na mashamba yao, kila kitu kiko sawa. Aikari guku maugite riu ni makuona toro niamu maratwire na wagagu muingi matoi magathamio ri na magathamira ku nitwe na matunda mega kuringana na uria DCC yoiga tondu DCC otoria twamwihoire oke tuthererio horo uyu na gwatuika ni magutire corridor koguo ucio ni horo wa bata. Corridor imetupiliwa mbali na tumefurahi kabisa, hata tulikuwa tumesikwa na pressure. Sasa tukiangalia tulikuwa tumezikwa na pressure, tukaona kama tuli hagurwo takachagua nitwakena nene twaigua twaiganire na mere itu nitwaigua ni ana tona pressure ndeira batete ingi ikagwa tiga ciana irarĩaga irio gũkũ gũtirĩ mũndũ wena hakiri ũrarĩaga irio onao. Senator wa Laikipia John Kenywa ni atugiritie uhotani uyu akiuga ni mahitia kuiga miturire ya nyamu mbere ya andu, akiuga riciria riri ritikanagie ringi gũkũ tutingiehera tungiehera gũkũ tondu ithuĩ tutuĩte na tondu gũkũ tutirĩ ni aciari aitu kiria tungika tuthikwo gũkũ na tungiuma gũkũ tukiambata matu-ini na ngenda kumacokera All Pajeta riciria riu mutikanagie nario ringi una mukirota mutikakora riciria ta riu tondu andu a gũkũ matikwehera gũkũ na maumire gũkũ magithii matu-ini. Handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Tugethi na mbere ni ati kambuni ya Safaricom onjanini na kambuni ya Royal Media Services umuthi matinda makiriuga matura matiganite maishigo cia ubunge cia Kajiado ya Rugongo kuria mambiririe tauni-ini ya Rongai na kurikiria tauni-ini ya Ngong ukungwiri-ini wa miaka 24 ya motungata makinyaniru. Muingi utugitwo na iheo mama na gucanjamuru ni amemerekia megatu toria washuka wa Kiari aratariria. Tauni-ini ya Rongai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni kuarugamiriri na aruti a wira kuma kambuni-ini ya Safaricom na atangathi a ceceni ya Inoro FM hamwe na Radio Citizen mambiriirie thabari yao ya mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom kiroko kia umuthi mbere ya mahungurite matura-ini matiganite ma gicigo giki kia ubunge hamwe namo ni Chapchap, Ngoroi, Kiserian, Matasia, Embulbul na kurekereria tauni-ini ya Ngong. Nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai. Mimi sekta yangu ni boda, nilikuwa nimekuja kwa shangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Naweza sema asante sana kwa Safaricom. Memba yangu imekuwa ikichoma najua sana, lakini kwa sasa wamenipea mwavuli bure bila kununua. Hiyo mwavuli ni ya bei kali sana, lakini wamenipea bure. O mutangathi thutha wa ũrĩa ũngĩ magicanjamũra mũingĩ oho nĩ magĩte na kanya ga kũmatuga na iheo ngũrani kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũkinyanĩria mũkaru. Customers have been very excited. We've been gifting them with mbuzi, kuku, cups and we've just been bringing in the Christmas cheer. And one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we are one of the cheapest offers in the market. Aikari aria mamukirite iheo ici ta mburi, nguku, thimu, maburi gatagati-ini ka indo ingi matinahitha gikeno kiao. Tunawakumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story eti tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem. Uongo mtupu. Watu wakae rada, watu wakae chonjo. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Sambaza Furaha na Safaricom Quick Receipt. Utano ũyũ wa Safaricom utanyĩtwo kũrurumĩra kaunti-inĩ ya Machakos na ya Mombasa kiumia-inĩ gĩũkĩte.
Handu-ini ha Inoro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na tugithi na mbere ni ati urari utuku wa uhotani hari kambuni ya Royal Media Services nyene ceceni ya Inoro TV thutha wa ruhonge rwa kambuni ino rwomemerekia wa nenda-ini Citizen Digital kuinukia iheo igiri macindano-ini maria mahanikaga o mwaka momemerekia wa nenda-ini nimo Digital Awards Kenya. Citizen Digital irainukirie iheo muthemba wa bronze thutha wa kwihotanira hari uheani wa ng'ano thuranire na gukorwo na ukinyaniria wa mohoro thimu-ini na nenda-ini. Ngoga ici iria iraheanirwo mwena wa Naivasha Hawaii, Claire Omunde kuma kambuni ya Royal Media ruhonge rwa mohoro na nenda-ini augite marongoreirie kugacirithia makiria uheani wa mohoro ma nenda kuria rurenda rukoretwo rukihuthika ni a Kenya na njira nene kwamukira mohoro. Being at the DMAs 2024, Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Na ripoti yo niyo tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi tugathi kurara. Na tukigira mwena wa mathako ni ati President William Ruto ni iketiritana kuri mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro akienda mahuthire mbitika cia mathako matiganite maria marehaga hamwe ambunge a gĩtarũ gĩkĩ kwariria uria uiguithanio uguthi na mbere na wonjoria. Akĩria hindi ya kuhingura mbitika ici cia ikerekari 14 iria cirahanika Mombatha, Ruto oho ni oriti mabũrũri maya kuhuthira mweke uyu kurimira urata gatagati-ini kamo. Ladies and gentlemen, this year's Games reminds us of the values we must continually affirm and embrace: resilience, teamwork, unity, dynamism, fair play, and as I said earlier, positive competition. These same principles are central to our efforts to strengthen regional integration. Kenya's contribution to the growth of EAC are grounded in the vision of an interconnected and prosperous region. And the president takes the first position! Na tukithi na mbere ni ati timu ya bũrũri ya